Famĩlĩ ya Francis Kamau ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi mwena wa Naivasha ndĩragĩa na thayũ kuona mwĩrĩ wake ũkomete nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta University thutha wa kũremwo kũrĩha thirĩ wa ciringi 800,000. Saa ilisema ilimewalipia 244. Bill ilikuwa imebaki 634 na tukaweza kuomba hii msaada kwa gavana wetu Susan Kihika on Friday wakati alikuwa hapa Naivasha. Na gavana akatuahidi ataweza, ametukiria hiyo bill atatulipia. So kufikia hadi leo nimefuatilia bado bill haijalipwa. Famĩlĩ ĩno ĩnyĩrĩirio gũtĩria mũthĩ wa gũthika Kamau thutha wa gavana wa Naikuru kwaga kũhingia kĩĩranĩro gĩake gĩa gũteithia famĩlĩ ĩno kũrĩha thirĩ ũyũ wa thibitarĩ. Tumeondoa mambo ya mazishi ndio tuchagize pesa. So sisi tunaomba kila mmoja wetu na viongozi wetu wa katika kaunti ya Nakuru na Naivasha hii na viongozi wote katika Kenya hii, tunaomba msaada ili tukaweza kusimama na hii jamii. Kiumia kĩhĩtũku famĩlĩ ĩno hamwe na atwarithia a nduthi nĩ macereire gavana Kihika makĩmũhoya mateithĩrie kũrĩha ciringi 800,000 iyo arĩetĩkĩrire, no kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtigana kũhingio. Alinipigia simu na kunieleza ya kwamba director wa KU amesema hakuna simu amepokea na hakuna kitu kama hiyo ameambiwa. So nilipopiga simu baadaye kufikia watu wa governor, nikaambiwa mimi naenda speed sana, ni relax tugoje. So kwa hadi saa hii hakuna bill imelipwa. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa atwarithia a nduthi John Gitonga, thutha wa kĩĩranĩro kĩa gavana nĩ mambĩrĩirie kwarĩa igongona rĩa kũmumagaria mwena wa Tetu Nyĩrĩ, no rĩu matiũĩ rĩrĩa makamũhurũkia. Wanasiasa mtuahidie mengi, lakini tusichezee mambo ya hospitali, kwa sababu mnaweza fanya watu wafanye kazi gumu sana na baada hiyo kazi ibadilishwe. Kama hungetuambia utalipa bill, hatungepanga mazishi ya kesho, tungeenda kwa familia na kila mtu tungechagiza, na hiyo pesa ikipatikana tungeanza kupanga mazishi baada ya kupata pesa. Mwena-inĩ wake mũtumia wa mũtigairĩ Margaret Wangari nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo ta famĩlĩ, makĩũria ateti kwaga kũheanaga ciĩranĩro itekũhinga, makĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ.